Marekereirio rũhonge-inĩ rũu. Hĩndĩ o ĩyo morĩtie thirikari kũmanyihĩria magoti maingĩ marĩa magoti maingĩ marĩa marĩhagio nĩguo kũhotithia ngari ici kũruta wĩra na ũkui barabara-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete thirikari kũmongerera ihinda nĩguo gũkinyanĩria mawatho merũ marĩa mendekithĩtio, makiuga marabatara ihinda nĩguo macokanĩrĩrie kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũkinyanĩria mawatho macio. Thirikari nĩ ĩrĩ mũbango mwerũ wa kwambĩrĩria kũrĩhia ngari ĩyo ciringi 3900. Tũkaigua 3900 nĩ mbeca nyingĩ, tondũ ngari ĩno noyo ĩracekagwo na nginya gũtirĩ na kĩndũ kĩerũ gĩcenjetie thĩinĩ wa ngari ĩrĩa. Tũkona tarĩ igoti tũrarĩha igũrũ wa rĩngĩ, tondũ ngari ĩno nĩ ĩhaicĩirio maguta, nĩ ĩgũcoka ĩrĩhe kanjũ, nĩ ĩkũrĩha insurance na nĩ ĩkũrĩha RSL. Tũkona igoti rĩrĩ tarĩ kũigĩrĩrwo rĩaigĩrĩrwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, kũhinyĩrĩria mũndũ wa matatũ ũrĩa already ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa magoti na ngarama ya mũtũrĩre in general. Mũcemanio-inĩ wao wa hamwe mũkawa-inĩ ũmwe Kiambu, ene ngari cia matatũ na atongoria a ngwatanĩro cia ngari cia ũkui wa mũingĩ Kiambu maratetio nĩ magoti maingĩ marĩa marĩhagio ngari ici na kuongererwo kwa mbeca cia marũa marĩa maheanagwo nĩ rũhonge rwa NTSA. He igoti twarĩhaga mbere ya ngari ĩkwo inspection, no rĩu nĩ marenda gũcokia. Rĩu mau nĩmo tũramera matige gũcokia tondũ gũtirĩ thendi. Thirikari ya Kiambu ya gavana Matangi tũtingĩenda tuongerere fees, no twende atũgũithagũithĩrie tondũ ithuĩ mĩaka yothe tũkoretwo tũkĩrũgama na thirikari ya Kiambu, tũtirĩ mwaka ona ũmwe tũtarĩ twarĩha, tũtũire tũrĩhaga ona arega kũrĩhwo nĩ biacara iria ingĩ, andũ a matatũ othe matũre marũgamĩte na thirikari ĩyo. Hamwe na ũguo marendekithia kũheo ihinda rĩiganu gũcenjia namba cia ngari ciao ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, magĩtarĩria kumana na ũritũ wa mũtũrĩre biacara yao nĩ ĩcokete thĩ. Ngari ĩno ya matatũ wĩra ũrĩa ĩrutaga na kĩrĩa ĩtigagia ndĩngĩhota kũrĩha mbeca na ihenya ũguo thirikari ĩrenda, tondũ nĩ ithuĩ tũrĩhaga maguta, nĩ ithuĩ tũrarĩha nyamũ cia thirikari, no cio tũrarĩha rebe cia thirikari kana magoti ma thirikari mothe, na ngari ĩno ĩmwe ĩrĩagwo nĩ andũ kuma 15, na koguo ngari ĩno o mũthenya kĩndũ kĩrĩa ĩtigagia ona andũ aingĩ marathiĩ nginya ũkona cati nĩ ithirire. Koguo nĩ tũrahoya thirikari twĩnyihĩtie mũno ĩtĩkĩre gũtũhe kahinda, tũtingĩrega kũrĩha, no tũheo tũthiĩ mũndũ harĩa onera tũbeca agathiĩ akĩrĩhaga, na tondũ ngari kĩrĩ na namba gũtikĩrĩ na ũndũ mũnene ũngĩkĩrwo atĩ tũmatia manene twĩkĩte. Anyiti itemi aya marendekithia thirikari ya Kiambu kũmehereria marĩhi ma o mweri na gwĩtĩkĩrio kũrĩhaga marũa mao makĩruta wĩra o mwaka ta biacara iria ingĩ. No na ithuĩ o mweri nĩ ũrarĩha o mweri na nĩguo gũtakĩrĩ thendi, koguo no twende matũgũithagũithĩrie na arĩ ngari ĩgĩũke 1000 kana 1500 rĩu tũgĩthiĩ o mbere, na ithuĩ tũtirĩ aregi kũrĩ andũ matatũire marehaga matũraga macira, ithuĩ tũciraga na thirikari nĩ tũtikarĩhe, twendaga tũgũithagũithĩrie na tũmarĩhe nĩgetha makote kũruta wĩra. Kumanagia na magoti ma igũrũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩhia ngari ici cia ũkui wa mũingĩ nĩcio itũmĩte ene cio rĩu kumũrũrũka na kũria korwo thirikari no ĩmahe ihinda rĩa gũkorwo magĩkinyanĩria mawatho merũ marĩa magathĩkĩirwo kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Andũ matanyihĩire 800,000 arĩa makombete kĩgĩna kĩa Hustler Fund maticoketie mbeca icio. Kũringana na mĩciĩ ya kĩgĩna gũkinyanĩria tarĩki 6 mweri ũyũ, ciringi birioni 21.4 nĩcio ciakombithĩtio. Akenya milioni 18 nĩo meyandĩkithĩtie mũtambo-inĩ wa gũkomba kĩgĩna kĩa Hustler, na harĩ aya milioni 15 ao nĩ makombete mbeca ici. Kũringana na ministry ya thothaitĩ na onjoria nini, ciringi birioni 21 nĩcio ikombetwo, na Akenya milioni 6 a arĩa meyandĩkithĩtie nĩ makombete maita makĩria ya rĩmwe. Ciringi birioni 10 nocio icoketio kuma kũrĩ arĩa makombete, na kũringana na minista wa thothaitĩ na onjoria nini Simon Chelugui, Akenya matinyihĩire milioni 800 nĩo matarĩhĩte thirĩ ũrĩa makombete. Akenya a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 29 nĩo matongoretie gũkomba, makĩrũmĩrĩrwo nĩ a mĩaka 30 gũthiĩ mĩaka 39. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Nakuru nĩcio itongoretie harĩ wĩyandĩkithia wa gũkomba mbeca ici, cikahinga namba ya kaunti iria cirĩ na wĩyandĩkithia wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ruhonge rwa insurance ya marĩhi ma ũrigiti nĩruo NHIF nĩ rwandĩkanĩire ngirimiti na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhe arwaru arĩa mathiaga thibitarĩ-inĩ icio motungata o ta marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NHIF Engineer Michael Kamau augĩte manyitanĩire na kĩama kĩa ene thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhũthia gũkinyĩria mũingĩ ndũmĩrĩri ya motungata ma NHIF. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria itarĩ mataũni-inĩ manyitanĩire na rũhonge rwa marĩhi ma thibitarĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NHIF Engineer Michael Kamau akiuga ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte na umithio kuona thibitarĩ ici nĩ ikinyagĩra aikari aingĩ na amwe ao matiũĩ umithio wa marĩhi ma NHIF. Aya nĩo marĩ hakuhĩ mũno na andũ arĩa matarĩ gũkuhĩ na mataũni, tũkiuga ũguo matura ngiuga matura nĩ rural areas na nĩo marĩ gatagatĩ gaitũ na arwaru, koguo ũnyitanĩri witũ no ta wa andũ arĩa angĩ na mũno makĩria no matũteithie kũhunjia injiri ya NHIF, ũrĩa NHIF ĩhotaga kũheane insurance ya kũrũgamĩrĩra andũ rĩrĩa marwara. Rũhonge rwa NHIF rugĩte rũrĩ ithenya-inĩ rĩa kũthondeka watho wa kũbũthia motungata mao atĩ to nginya mũndũ arigitwo na kandi ya thibitarĩ ĩrĩa andĩkithirie, amu nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrigĩrĩria mũingĩ kũbũthĩra ũtungata ũyũ na makĩria rĩrĩa mũndũ arĩ kũnene na mũciĩ. Nĩ ũndũ wa biometric systems iria tũrekĩrire rĩ, nĩ twagĩrĩire twĩcirie ũrĩa mũndũ angĩthondekerwo o harĩa arĩ na marĩhi marĩa tũrĩhaga tondũ andũ meyandĩkithagia thibitarĩ tũkauga mũgũthiĩ kũu nĩcio marĩhagwo nacio rĩ, tũrĩhe andũ kũringana na ũrĩa thibitarĩ ĩrathondeka andũ. Kĩũngano kĩa Rufa kiugĩte kwĩrĩrwo nĩ NHIF atĩ thirikari ĩgĩka mogarũrũku ma kwamũkĩra ũrigiti na njĩra cia kĩrĩu ndĩrĩ hĩndĩ ĩkamatiga nja, nĩ ũndũ ũmaboreirie ngoro kuona thirikari nĩ ĩrameciria. Tumekubaliana ni kwamba wakati mfumo wa universal healthcare utaanza, sisi kama hospitali za kibinafsi za mashinani tutashirikishwa, tutaweza kuona wagonjwa wengi. Kwa hivyo ile ambayo imekuwa ikiongelewa hapo nyuma ya kwamba UHC itakuwa katika hospitali za public peke yake sio jambo la kweli. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ kĩũmbe cia matũũra-inĩ maugĩte rĩmwe kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ rũhonge rwa NHIF kũringana na mũingĩ wa arwaru arĩa meyandĩkithĩtie thibitarĩ-inĩ ici nĩ kĩmabinyagĩrĩria makĩenda thirikari ĩkĩongerere. So tũkwenda NHIF tũtarĩrie ũrĩa mangĩhota gũ standardize mũndũ wothe arofa services iria nini mũno like capitation na thibitarĩ iria irofa services ta surgical procedure mahote gũ standardize ro nĩguo mũndũ wothe nĩ aragĩa kĩndũ kĩiganaine gĩa kũhota gũtungata mũndũ wothe mũrĩmi mũnini. Ona takuwa cia private kana cia binafsi iratengwa no CEO NHIF no atwashua ati mathibitari ma binafsi wanamo thirikari nĩ ĩrenda kũma involve wĩra ũrĩa wa ũtungata wa arwaru. Rũhonge rwa marĩhi ma insurance ya ũrigiti rũrĩte mũingĩ kuoya mweke wa kwĩingĩria thĩinĩ wa mũbango ũyũ ona mũndũ atekũthĩnio nĩ mwĩrĩ ithenya rĩa gũteng'era rĩrĩa gũtukire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.